Origini ndamunyita ugeni athikiriria a channel ya Tata wa Ngogoyo. Karibuni sana muthenya wa muthi nindacokereria haha nigetha tutuke akwaraniria na mwaka undaugire boy child ngumurumbuia as much as possible uria wothe nguhota. Nie ni njaragiria boy child muno na ndihithaga ngiuga ati ni njaragia boy child ni tondu wake ni tondu mugambo wa boy child ni wagire kuiguika na niyo na maundu maria fundithagia maita maigire ni nyenda gutouch boy child tondu maigire boy child ni makoragwo makuite murigo wothe. Muthenya wa muthi ndenda kwariria uhoro wake, ndenda kwaria topic ya riri niki gitumaga arume makuete ne gukira atumia. Mwana thuthuria mukona arumia aingi makuaga magatiga atumia. Na haha ni ndenda arume mwimenyerere, na haha ni ndenda arume muthikiririe niki gitumaga mukuete ne gukira atumia. Does it mean inyu mutikenagirira muturire? Does it mean inyu mutingenda gutura matuko maingi? Hihi niki gitumaga arume makuete ne gukira atumia? Arume ni ndimwendete muno na ni wega muikare wega nigetha ona inyu muture miturire yani muturire muraihu. Ni wega ti guthiaga gwikuithia ofio ni hari maundu maria matumaga mundume akue na ihenya na maundu ma no hote kuweka ate no hote kumethema. Nondu cio niguo ndenda kwaria muthenya wa muthi no itanambiriria oro ringi ni wanyu Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura nie njuga Ngogoyo no mwaka ehiho athuri hihai Ngogoyo piu hihai kigwa nginya mutigire muri wothe ni weka ate muri wothe ni wauma mutiga akiohere changamukia ikitu gichangamukire piu muthenya wa muthi itanambiriria itikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo na witikire kuhinya gakengere the moment that upload video ugakorwo uri wa mbere kumiamukira na you share to as many people as possible. Na ndimuririkania oro ringi aria maroragia channel ya Githweri ndina channel ya Githweri iretwo Pendo TV. Wona wa search Pendo TV ri ni ndirarehe maundu maya na njira ya Githweri koguo utaraigua Gikuyu wega ri ungithi kuri Pendo TV ri ni ugucemania na maundu maria njaririirie ni maingi muno. Koguo ri itikira kunyitarira nanie itikira gutwarana nanie na oro ringi witikire kwiroragira video ciakwa ukarikiria ndimwiraga uteithira munene mungihota kwa ni wa gwika ati ni wa gwitikira gushare kulike na gusubscribe to share as many people as possible na gwitikira kwirorera video yakwa nginya ikarikirira. So siku ya leo karibuni boy child, karibuni my ladies, karibuni Mary Jaramba, karibu sana rafiki yangu Wangare, karibu sana. Hii topic tukaweze kuichambua tukiwa pamoja. Karibuni sana. Undu wa mbere niki gitumaga arume makue na ihenya? Arume ndio kana ni kwenda mutakorogo mwendete kana niki githiga na mbere? No undu wa mbere uria ucungagiria mundume gukua na ihenya ri ni kindu gigwitwo miaka. Kindu gigwitwo miaka ri gicungagira na njira iriku? Aging, early aging. Ukona muthuri ni akurire makiria na kira kirakuria muthuri uyu ri muthuri arakura ni tondu wa mirigo ri atitikite. Ni kuri athuri makoragwo matitikite mirigo, nduri na mundu wa gucea nake, nduri na mundu mungikara nake muceanire na athuri aya ndimwiraga niho ndimwiraga caria mundu umwenja confident. Ongikora ndungihota gucea na mutumia ucio wake waku mwinake nyumba. Ni athuri aingi muno makuaga na secret, makuaga na maruru maingi muno matangihota kwika ate matangihota gucea na andu na ni wega guceaga maundu maku na andu. Na ndimwiraga maita maingi ona ungicaria mutumia mucee nake ri ti uru as long as guti undu muru mureka ri cea na mundu ucio mwite ikarathi nake thie wiiture hari mundu uriku thie wari na mundu ucio. Maita maingi andu amakua ni tondu wake aging. Ukona mundu ri ni akuire responsibility nyingi gukira iria agirwo ni gukua koguo mundu agakura na ihenya na the moment akura na ihenya ri niki ukurumirira arumagirirwo ni gukua ni tondu wake akuriye akura nginya meciria. Koguo mundu no gwikate no guthinikana eguthinikana ekete akue. Koguo arume mwendei tiga gutindo titikite maundu maingi maundu maria utangihota tigana namo. Cells ya mundume ni ikuraga na ihenya muno, cells ciake ni cikuraga na ihenya muno. Koguo the moment cells ya mundume ciakura na ihenya ri what do you expect? Mundu no gwikate no gukua no gwithiira ni tondu wa stress. Cells ya mundume cikuraga na ihenya ni tondu wa kindu gitagwo stress. Koguo mundume ni wega ku avoid stress as much as you can, as much as possible. Ucio ni undu wa mbere. Kiu ni kiundu kimwe kiria gitumaga arume makue na ihenya muno.
Undu wa kere uria utumaga muthuri akwendehe ni kindu gigwitwo low testosterone. Na ungimenya ate wina low testosterone ni ukuremwo ni gwikana. Na low testosterone ri igakinya ni haha ri hihi ri ungihota kumenya atia? Ungikorwo wi mundurume ri ungimenya atia wina low testosterone? Undu wa mbere mundurume ni aremagwo ni gwikatia, ni aremagwo ni gwikana. Low testosterone ri ikoragwo iri linked na ki ha mundurume ni ndenda unyite wega what is it linked to? Ikoragwo ilinkitwo na ki? Low testosterone ri ikoragwo ilinkitwo maita maingi na mirimu. Na nikani muthuri kana mundurume angihurira thimu anjire nie tata wa gogo ndihotaga njukagia kana muti wakwa ndurugamaga wega. Undu wa mbere njamba kumuria atiriri, ni wambite guthi thibitari ukamba kurorwo kana wina thina karaguthumbura? Tondu ungikona hindi ciothe mundurume ena kindu gitagwo low testosterone ri mundu ndahota gukia wega ri ni kumaanisha aingi makorwo na underlying diseases. Andu hari na murimu marafaiti matekumenya. Ringi mundu ena murimu wa shukari, ringi mundu ena murimu ta prostate cancer, ringi mundu ri ni arenda gucemwo ni kindu gitagwo cardiac arrest. Ukona mundu ena low testosterone. Low testosterone ukanagia na maundu maingi muno. To mwaka ati ukorwo ati anga ni hinya wa mwiri urathira, aca ati ti hinya wa undurume urathira, aca. Na nikio ndimuraga arume mwiyendeithiagai maita maingi mugacekwo. Nikio muonaga atumia magitura matuko maingi tondu atumia ri ni mecembagia magathii gwikate magathii gucekwo. Koguo nawe mundurume ri nigetha ensure yourself ugathiaga gucekwo as much as possible. Ni wega guceka kwa mwiri waku. Low testosterone hida wona ni ambiria gucemari tatengera kuri ndagitari athiaga kurori tondu wona warega kurorwo macungiririo you will end up dying. Na nikamuthia mugakora tumisi twingi no atumia tuthuri ni twahurukire, tuthuri ni twakurire, ni twakuire ni tondu wake, ni tondu ni andu matoi kwimenyerera. Ucio ni undu ungi. Undu ungi utumaga athuri makue na ihenya ni ki? Undu ungi utumaga arume makue na ihenya ni kwaga kwiaria. Mundurume ukarara ugitandikwo tuko ni mutumia waku ndukaria. Mundurume ugakorwo hena maundu maingi muno urahitukira ndukaria, ndwiyaragia. Ni hari mundu augire kaba kwiaria, aragia matigagwo makiuga ni wiraririe, no we ni uramenya kwiaria gwaku ni gukuhonia. Kaba kwiaria tondu wa kwiaria ri ugukua uri wiki. Arume aingi matihotaga kwiaria, arume aingi makuaga na secrets ciao. Na ndamwira korwo tuburi no tucimburanio, thiri iria arume makuaga nacio ni makuaga na thiri nyingi muno. Muthuri ukona ringi kinya na irio ndaraheagwo, muthuri ukona ringi kinya tukuo ndarona mundu wa kumuhurira, muthuri ukona atigirwo gicagi ari wiki, ringi mutumia ni agire ciana cigithie murimo, mutumia akoya maguru agathie murimo, athie gukangirwo kuna tumae tuhio. Muthuri ugatirwo ku gicagi na nguku ciaku na tuburi citwaku utura tutuagira thara. Nduri na mundu wa kwaria nake, nduri na mundu ungiitururira. Ni wega ugathi wacaria mundu wa gwikate wa kwitururira. Ungikorwo ni urenda ku expand muturire waku ri no uraiharairie, caria mundu wa guthii kwiturura hariwe. Ndiga kwenda gukua na thina wi wiki. Na nikio urona arume aingi makioya mikanda magathii kuita ni tondu wake mundu ndari na mundu mangiaria nake, mundu ndari mundu angimuhingurira ngoro. Onaga ta hingurira mundu ngoro te gucamba, ni kaba ucambe no witikire gwikate, witikire kuhona. Nie ni kaba njambe no nie ndigwitikira gukwira hau. Niona ungikorwo ndire na irio nigukariwe ngwire nie ndire na irio, nigukariwe ngwire mire nie ndire na irio, nigukariwe ngari ngwire nie ndire na irio, nigukariwe mbugwa ngwire mbugwa nie ndire na irio. Ni kaba unjambagie ndi mundu muhunu. Na kwa ungikorwo nguka kuri wambire kunjambia already honete ri, ni kaba unjambie honete. Kwa mundurume ni wega guthii kwitura. Niko urona arume aingi marakua na kindu gitagwo suicide. Muthuri akoya mukanda agathii kwita ni tondu ni agire mundu angiitururira. Muthuri akorira njohi-ini, muthuri akorira drugs-ini ni tondu ni agire mundu angika, ni tondu ni agire mundu angicina nake. Akona kuu nikuo arona comfort, na kuu nikuo arona andu aria mangihota gwikate kumuthikiriria. Kana akona njohi ri, njohi te kumuhe comfort. Njohi ndungimuhe comfort, no ni tondu ni agire mundu mangihota kwaraniria nake ri, nikio muthuri aratengerera njohi, akoya mukanda agathii agecuria agakua, akoya poison akanyua agakua, nigetha ehere maundu maingi. Ni tondu wake tondu ni aregire kwiaria. So ni wega wi mundurume gwikate, wi mundurume kwiaria. Kwaga kwiaria ni gutumaga mundurume akue na ihenya muno.
Undu wa mwisho ria gwariria hawo no korwo maundu ni maingi muno ri ni kindu gitagwo offer delaying treatment. Offer delaying treatment ni kuga atia mundume maita maingi otogwo nduga arume matithiaga guceko. Mundume onangirwo ni mutu kabathi offer the counter akagure panado. Mundume onangirwo muti wake ni warega gukia kaba ahurire tata wa ngogo amwire niki ekunywa nigetha muti ukie. No ndungioya ikinya uthi kuri ndagitari uthi ukari ndagitari nigetha wiko examination umenyo niko kirathi na mbere. Undu ucio ni utumaga arume aingi muno mekete makue tondu wa riri it is delayed treatment. Ringi wina murimu ukwandamite no tondu we ni waregire guthii thibitari ri we ndwigua tongienda gutengera kuri ndagitari akurore ri wona guthii kuri ndagitari tari urimu ri. So the moment ukehirwo ni mwiri ri wathi kuona ndagitari ri it will be too late. Ugathi kuona ndagitari hindi ya murimu wikire ati utwikire chronic undu utangihota kuererwo undu utangihota kurifaso na wakinya hau ri what will happen na gireta gukua no gukua. So arume menyerai guthiaga thibitari kurorwo tiganai no horo wa kudileya gatindia mwihirwo niguo uratengera guthii thibitari waigwo kirio ni ndatengera ukarora waigwo kirio ni mutwe thi ukarora nigetha umenywo niki kuri arume nginya wona mundu ni akinya handu mathugumo ni mararega kuma ni arathuguma thakame no ukona tari undu wa kawaida ukadelay no menye delayed treatment iyo ni kusinge ya gikuo uguthi kuri ndagitari guthie kwa ikara tu mweri umwe tu wigwo ni tweka ata wigwo ni twakumagaria itondu wake wathire wi mundu mucerere ndwathire tene ntondu thino ni ungia detect gwitene nigetha uhote kurumbuya ni naguo no tengeranio naguo. Boy child kwenda kumwira atia ona ukiendaga andu aria gitamba imwende we need you ni tramu need the society need you bururi ni uramu need arume matari kuo kana bururi no uthereme bururi ndungihota kurugama arume matari kuo bururi no urugamire. So ni turamu nidi na ni wega kurigiria maundu maya ti guthiaga gwikuithia ofio asa we need you ni turamu fatara twita atumia maita maingi ni mega na makauga nie ndikwenda mundu mbere hakwena nie ndikwenda mundu. Let me tell you the truth ndungihota gwikara hatari na mundume. You as a woman ukorwo wina mbia kana nduri na mbeca ukorwo tongete Kenya yothe ni yaku ndungihota gwikara utari na mundume. Mundu ucio winake nyumba mundume ucio winake nyumba ni wa bata muno nawe mundume oya ikinya ria kwimenyerera nigetha uture matuko maingi. So icio nicio itumi simwe iria citumaga arume makuone ihenya gukira atumia. Ukona wathi mici mingi no mbirira cia thuri atumia ndio marikuo kwoguo ri ngwicira ni wanyita kaundu mundume ni wega kwa ikinya ni wega kwimenyerera ni wega kwirumbuya tondu wa kwenda ri gutiri mundu ungi uguka ukwenda wiyende ambiria kwenda nigetha mundu ucio ungi nake akwende. Muthenya wa muthi gukinyia hau ngwicira ni hari kaundu wathoma wi mundume na ni hari kaundu wathoma onawe urabanga kuhikania. Ndumiriri ino ni anyu muri othe ona atumia no mukinyirie athuri anyu ndumiriri ino aria mategwika matangi matoi channel ya Tatu wa Ngogo kana aria matangihiwa kumirorera ni wega kumera nigetha mumenye uria andu amangihota gutura matuko maingi. Mutigwo na wega ni ndimwendete muno oro ringi ni ni wanyu Tata wa Ngogo. Mutikira gushare kulike na subscribe thini wa channel yakwa share to as many people as possible nigetha da upload video igakinyira andu aingi. Hinya gakengere nigetha ndekira video igagukinyira uri wa mbere. Shalom shalom shalom.